araria we kuga inyui ti dai hau mwirorere uria gukorwo ngika agikorwo hihi ni itena riri gioka gwikuinikirira agikorwo ni akoya itena riu ringi ria keri gutigirira ati ni akinyiria kana ni akinyaniria bururi uyu nginya gikiro-ini gia Singapore. Ririkana kuri ona uhoro wigie ndugamano egie kigina gia gukinyaniria tafarira itiganite. National Infrastructure Fund ni uhoro rehete kana urumburite mawoni matiganite ni uhoro authority ya President William Ruto ona aria maigirire thini wa broad based government matagoretio ni minister wa kigina John Mbadi makoretwo magitetera muno makiria ona muthenya waira John Mbadi no warakorirwo agitetera uhoro ucio arauga ni undu ungikinyanira kwina amwe marauga ati ici ni mbeca cia muingi igukorwo ikierekerio kuri thini wa tafarira cia andu kiumbe na araregana na ndeto muno makiria arauga aca uguo tiguo maundu matarie arauga ati ni gukorwo makinyitanira na investors kana onjorithia kana aigithia kiumbe makorwo magaitirira mbeca ciao gukorwo magikinyaniria tafarira ici cia muingi no ririkane imwe cia tafarira ici angikorwo no president ni akorirwo akiruguria waki wa barabara ya rirwo ni guthie Mau Summit iria iratanya gukorwo ikigunika kana ikiguna muingi makiria. Ririkana iyo ni barabara irahutia aikaria gicigo kia Mount Kenya, aikaria Rift Valley na aikari Western. Koguo kiuria ni kana hihi president ni gukorwo agikinyaniria kioneki kiu. Ririkana president ni akoretwo akiuga ati muoroto munene na National Infrastructure Fund kana kigina giki gia gukinyaniria tafarira imwe ici ni uhoro wigie waki wa mabarabara. Ararongoririe uhoro wigie tafarira cia mai no uhoro wigie irrigation ningi muno makiria uhoro wigie tafarira ciothe irahutia energy kana hinya uria uhuthikaga. Maya ni mamwe ma maria president aratanya gukorwo agikinyaniria na uhoro wigie kigina giki kia National Infrastructure Fund. Mau no mamwe ma maria tugukorwo tukirora muthenya wa umuthi ndereti iria tugukorwo nacio na ageni aria tugukorwo nao hihi maria makoretwo magikinyanirio ni thirikari ya President William Ruto nginyanagia na riu mwaka uyu na kana hihi uhoro wigie maria turatanya mwaka ukite mbere ya githurano gia 2027. Koguo ni ngienda muno korwo kiaraniria hamwe nanie mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @Kameme TV Kenya na beo urona igicera hau ri ndumiriri unjire wi mwena uriku uria maundu matarie tugithiaga na mbere muthenya umuthi ndeika ni ndie gukorwo ngigutwara imwe kwa imwe uria gatheti citu ciugite tukiambiririo na People Daily tucoke turore Daily Nation oro hamwe na The Standard. Icio ciothe gutware imwe kwa imwe tukiroraga uria cirauga. Ndirona ni maundu maingi muno matamburukitio uhoro wigie scandals iria ciriho cirigicirie uhoro wigie parks iria ciabatie gukorwo igiakwo iria ciatanyite gukorwo ikihuthira 5 billion no nginyanagia na riu ri county nyingire itire irakinyaniria maundu maya. Hena ningi maundu megi mainie na mwena wa mung'ethaniro gukorwo ukirite hanini. Ndironekana gukorwo na ucambo ucio na ni thutha wa ithurano iria nini ciahanikire mweri muhituku na muno makiria tukirongoreria kiama kia DCP uria maundu mathire na mbere kuria Mbere North na nginya mwena wa Malava. Muhitaitaniro wa giturwa kiu na kiama kia DAPK ni akorirwa kihotwo ni uria wahitaitanagira giturwa kiu na kiama kia UDA. Koguo ni mamwe ma maria tugukorwo tukirongoreria kana tukimurika muthenya wa umuthi rucini rwa umuthi thina mbere kunyitanira hamwe nanie ni gukorwo ngimurika ndumiriri cianyu tugithiaga na mbere. Ni ngienda muno korwo gicangira ukorwo kinjira hihi ni urona ta thirikari ya President William Ruto ikugarurira maundu na ciiraniro ici cia gukinyia bururi nginya gikiro-ini gia bururi wa Singapore ni uhoro urona ta gukorwo ugikinyanira. Ni undu mwega thirikari gukorwo ikirongoreria tafarira nene uhoro wigie infrastructure waki wa mabarabara waki wa maundu maingi manene no ndirarongoreria mabataro ma muingi na kana hihi uhoro wigie ona waki wa iganda kana uthunduri wa iganda undu uria hihi ungikorwo ukirehe mawira kuri makirima a Kenya aige ono makiria mbeu njithi aria matari na mawira nginyanagia na riu no kurira mararira. Ririkana nyumba nyingi kwa ihinda riri
no iragirika gukorwo ikiona uboco wa o muthenya hau niho turi ta bururi wa Kenya koguo no ukorwo kiaraniria hamwe nani unjire maundu matari atia ni urona ta maundu mego wina mwihoko wothe ati maundu ni megukorwo makigaruruka mwaka wa 2026 muno makiria mbere ata githurano kinene gia 2027 araniria hamwe nani na ningi uria wihariirie we wita muciari ri ona tugithiaga na mbere gukungwira Christmas New Year mahinda maya andu ni makoragwo hihi na mihango ya gukorwo magikuo kana gutahwo ni miago itiganite magakorwo makihuthira besha na njira itagireire kana uria hihi mataratanyite ni undu maundu ni maingi makariganirwo atiriri matuko turatura maundu ni maritu ni wega mundu akorwo ehariirie wiigeire kindu gutigirira ati we wina ciana ciaku mutina korwo mugitangika angikorwo ni uhoro wigie fithi uria muguikara January maundu matigukorwo me maritu guo muno makiria no ukorwo kinjira uria wihariirie na matanya maku hihi ma thirikari ya President William Ruto ri ukorwo ikihuthahuthia mwikarire garama ya muturire kuri ya Kenya ri wina mwihoko o wothe no ukorwo kiaraniria hamwe na ithui na mbere atuthiete na mbere ri Ronaldo the mehaha aria tukoragwo nao tabarire-ini ino zogoretio ni muheani wakwa wa mwerekera mundu gwitwo Chamo oro hamwe na camera person wakwa mundu gwitwo Joka mundu ugwitwo Jim mundu gwitwo Ben acio othe mesheba gutigirira ati mitambo yothe ni yathie na mbere na ni yatwarithio na mbere na njira iria yagirire anyundu wa horo cio rireke tutware tabarire no mbere ya mwathani ino ariyo tabarira ya mwisho yari kiratha ya mwaka wa 2025 reke ituhoe. Mwathani Ngai Baba nituka mbere ya kurucinira umuthi tugikugoca ni undu wa gukorwo uri mwihokeku ni undu wa gutwarana hamwe na ithui mwaka uyu ino ari tabarira itu ya muthia ndahoya ukorwo gitwarana hamwe na ithui maria mothe megukorwo makiaria muthenya wa umuthi na ageni aria tugukorwo nao makorwo mari makuguna a Kenya erorire itu muno makiria agicigo kia Mount Kenya nao mari thiini wa mihango yao ya biashara ya mawira mao korwo kimatongoria mari mihango-ini yago kwihariria ni undu wa thiguku ya Christmas na New Year umatongorie umarathime urathime wira wa moko wao mwathani na umatongorie magitwirira rucindo umuthi na magithie na mbere na mihango yao ndahoera aria othe maratereba tabarire ya muthenya wa umuthi Chamo mundu gwitwo Joka mundu gwitwo Kajim Ben nacio angi othe producer wakwa mundu gwitwo Zack umatongorie na umarathime oro hamwe na ageni aria tugukorwo nao ekicigo ciao iria ciothe megukorwo makirekereria ikorwo ciri cia kuguna mwiriri witu rucini rwa umuthi twarana hamwe na ithui na ututongorie ndahoya maya mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen. Thengio muno makiria ni undu wa horo cio ri reke tungetie uria riera ritarie kundu gutiganite ndiramenya kana kuri ori ni gwakanite guku Nairobi ni gukorwo tukingetia uria riera ritarie oro hamwe na mabũrũri maria matiganitie matauni maria matiganite kana marigainie turore uria riera ritarie twacokereria ri tugukorwo tukirora maria mekirirwo urito thiini wa ngatheti citu tukirora People Daily Nation oro hamwe na The Standard ndugathenge mitambo-ini.
Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Neno nĩ tabarĩra ya mũthia ya arahuka rĩkĩratha, nĩ ihinda rĩkoretwo rĩrĩ rĩega mũno makĩria rĩrĩa tũkoretwo nawe mũrori wa Kameme TV mwaka ũyũ wa 2025. Ngai nĩ atũtongoretie atũgakorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, maũndũ ma bata, maũndũ ma kũguna eroreri aitũ na mũno makĩria aikari a kaunti ya Mount Kenya. Koguo angĩkorwo wĩikaraga kaunti yothe ya Mount Kenya kana etagwo iria cigwetagwo kaunti cia kĩrĩma-inĩ, thengio mũno makĩria wĩ wa bata nĩ gũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa mohoro maitũ, thĩinĩ wa tabarĩra citũ, thĩinĩ wa arahuka rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tũgĩtiriha nĩ tũgũkorwo ũguo ndakorwo ngĩkũmenyithia hau gabere atĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, ũrĩa mwaka ũyũ ũratariĩ, ũrĩa ũteti ũratariĩ na marĩa Mũkenya abatie gukorwo agitanya. No nĩ wega tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twambĩrĩirio na People Daily. Nĩ maingĩ mũno makĩria matambũrũkĩtio thĩinĩ wa People Daily, na headline ĩrauga atĩrĩrĩ, stalled state how government normalized failure. Ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩtũmĩte atĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ĩtegũtherema wonekane twarĩ mũtugo, failure, tondũ no ciĩranĩro ĩkoretwo ĩkĩheana o gwakia ciĩranĩro njerũ. Na ngathĩti ĩno karatathi-inĩ gaka nĩ ĩtarĩirie na njĩra ndikĩru ũhoro wĩgiĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, hatirĩ maũndũ marathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ririkana thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana ciĩranĩro nyingĩ mũno makĩria. Hau gabere nĩ ngũkoretwo ndagweta angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Ũririkane kwa ihinda rĩrĩ nĩrĩo a Kenya makoragwo magĩthima ũrĩa maũndũ maratariĩ, gũkorwo hihi magĩtara bills iria menacio, magĩka mathabu megiĩ school fees nĩ ũndũ wa January, magĩka mathabu maingĩ mũno makĩria mbere ya mwaka ũkĩte, makarora atĩrĩrĩ, mwaka wakwa nĩ ũkoretwo wĩna umithio, nĩ ngoretwo ngĩona mawega mwaka ũyũ, nĩgetha magakorwo na mwĩhoko mwaka ũkĩte. No maũndũ rĩ makonekana nĩ makoretwo me maritũ mũno makĩria. Calendar no ĩrathiĩ na mbere ĩcenjetie, no wathiĩ ground a Kenya hatirĩ ũndũ macenjetie. Angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ bills, ũhoro wĩgiĩ pending bills na maũndũ mau mothe, kwĩna arĩa makoretwo makĩruta wĩra na thirikari, ũririkane thĩinĩ wa county kana ona thirikari nene. Hena andũ aingĩ mũno makorwo matarĩhĩtwo, arĩa marutire wĩra na thirikari kana marutĩte wĩra na thirikari. Maya mothe ona thengia wa minister wa kĩgĩna mũndũ gwĩtwo John Mbadi mũthenya wa ira arĩ wabici-inĩ yake harĩa treasury, arakorwo akiuga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũgĩũka kwĩnĩkĩrĩra rĩ, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akiuga atĩ ndarĩhĩtwo nĩ thirikari. Contractor o wothe ndabatiĩ gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ ndarĩhĩtwo nĩ thirikari. Mau mothe nĩ megũkorwo marĩkĩte. Haya, ririkana hena ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩtũkoretwo tũkĩona wĩyandĩkithia wa maũndũ maigana na maũndũ matiganĩte. Thirikari njerũ yoka nĩ yũkaga na maũndũ mamo. Ririkane kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ Huduma Card, andũ makĩyandĩkithia mũno makĩria, mekana ĩkĩrutwo atĩ ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ndũrĩ na Huduma Card ndũgũkorwo ũkĩamũkĩra motungata matiganĩte. Angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ mau mothe we ndũgũkorwo ũkĩamũkĩra maũndũ matiganĩte. Ririkana nĩ kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ thama ya NHIF nginya SHA. Andũ aingĩ mũno makĩria makĩyandĩkithia, thirikari no ĩkoretwo ĩkiuga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩo meyandĩkithĩtie. No hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ Kenya kuona atĩ maũndũ maya marahũthĩra mabirioni ma mbeca. Huduma Card for instance nĩ yahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno makĩria, ũhoro wakorirwo kĩambĩrĩrio nĩ thirikari hĩtũku, no hatirĩ umithio na thengia wa mbeca nyingĩ mũno makĩria gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo, na nĩ ũhoro warĩ ũkena ũhoro wĩgiĩ digital motungata kũgerera nenda cia mũingĩ. Rĩu tuoka nĩ ũhoro wĩgiĩ SHA, no gũkoretwo na mateta maingĩ mũno makĩria, aingĩ matikoretwo makĩamũkĩra motungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa mathibitarĩ. No nĩ thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria, gũkorwo ĩgĩcenjia mũbango wa NHIF nginya mũbango wa SHA. Ririkana maya mothe nĩ maũndũ marahũthĩra mbeca, koguo
nĩ mũbango wĩho wa NHIF koguo kũgarũra no mũhaka ũkorwo ũkĩhũthĩra mbeca no makaya no marathiĩ na mbere kwĩyumĩria kuma kũrĩ akenya aingĩ mũno makĩria rĩu makeyũria atĩrĩrĩ bata wa gũcenjia mũbango ũyũ warĩ ũrĩkũ bata wa kũhũthĩra makiri ma mbeca warĩ ũrĩkũ angĩkorwo tũtiramũkĩra moguni marĩa magĩrĩire ona thengia wa President William Ruto gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ egũtigĩrĩra atĩ arĩa mehotete nĩ makorwo makĩrikarika mĩhuko-inĩ yao gũkorwo makĩruta mbeca makĩria nĩguo gũkorwo compensate kana kũrũgamĩrĩra andũ arĩa matehotete. President agĩthiĩ makĩria akĩongerera akiuga atĩrĩrĩ arĩa matehotete rĩ we wathiĩ thibitarĩ warĩhio ona ndururu thiĩ ũhũre riboti ceceni ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe hatirĩ kĩndũ gũkorwo kĩrĩhio no nginya ũmũthĩ ũyũ ũrathiĩ thibitarĩ we ũtehotete ũkaga gũtungatwo tondũ ndũrĩ na mbeca kana ndũrĩhĩte kana ona angĩkorwo nĩ ũrĩhĩte ũgakorwo nĩ ũretio mbeca makĩria ona thengia wa mũbango ũyũ wa SHA. Nĩ tũke harĩ sector ya gĩthomo angĩkorwo hena sector ĩhatĩrĩrĩkĩte mũno makĩria kuma rĩrĩa thirikari ya President William Ruto yaingĩrire nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ gũkoretwo na mogarũrũku maingĩ mũno makĩria kuma rĩrĩa Kenya Kwanza yoire thirikari mwaka wa 2022 na angĩkorwo no ũririkane nĩ hĩndĩ ĩyo President William Ruto akorirwo akĩrugũria na akĩamũra kamĩtĩ ĩrĩa yetagwo Presidential Working Party on Education Reform na kamĩtĩ ĩno yahokeirwo gĩbarũa ya gũkorwo ĩgĩũka na mendekithia marĩa mekũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa sector itũ ya gĩthomo na nĩho hokire ũhoro wĩgiĩ CBE na ũhoro wĩgiĩ STEM na maũndũ mau mothe magĩũka mũno makĩria no nĩ gũkoretwo na kĩhĩngĩca kĩingĩ mũno kana kĩnene mũno makĩria hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ciana ici cia nini igũthiĩ translate thĩinĩ wa junior secondary arĩa megũkorwo magĩthiĩ senior secondary aya maũndũ mau mothe mũtaratara ũcio nĩ ũkoretwo na mageca mabatiĩ gũkorwo magĩthomera kwa angĩkorwo no ũririkane mabatiĩ gũkorwo me domiciled thĩinĩ wa primary kana high school aya junior secondary mageca mau mothe nĩ makoretwo kuo mũno makĩria no gũkoretwo na ũhoro wĩgiĩ nginya shortage ya arutani a JSS na ningĩ ũhoro wĩgiĩ arutani a JSS na orĩ amwe ao ririkana nĩ athomu mena degree no ririkane arutani amwe a primary matirĩ gwakorwo na ndũgamano a JSS rĩ matirenda gũkorwo rungu rwa anene a thukuru cia primary koguo nĩ gũkoretwo na ndũgamano mwanya ndũgamano nginyanagia na rĩu itirĩ iratuithanio nginyanagia na rĩu koguo mau no mamwe ma maũndũ marĩa magomeire sector ya gĩthomo. Ririkana ũndũ ũngĩ ũkoretwo ho nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrekereria wa mbeca cia mahũthĩro capitation nĩ gũkoretwo na kĩeha mũno makĩria mbeca ici ikaga gũkinyĩra mathukuru rĩrĩa kwagĩrĩire na ririkana ona minister wa gĩthomo Julius Migos nĩ akoretwo akĩarĩrĩria ndeto ĩno mũno makĩria na ngwĩciria nĩ mweri ũyũ kĩambĩrĩria kana mũthia wa mweri wa November nĩ akorirwo akiuga atĩrĩrĩ kwambĩrĩria mwaka wa 2026 maya nĩ maũndũ mategũkorwo makĩonekana ũhoro wĩgiĩ capitation kana mbeca cia mahũthĩro rĩ nĩ igũkorwo ikĩrekererio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩ mathukuru koguo ũhoro wĩgiĩ nginya ũhoro wĩgiĩ university funding model nĩ ũhoro wakorirwo ũkĩhiũhia ciande mũno makĩria aciari aingĩ magĩteta mbeca ikaga gũkinyĩra arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩcio hagakorwo hatirĩ na waigananu hoka nĩ ũrekereria wa mbeca ici koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria mokire na thirikari ya Kenya Kwanza maũndũ maingĩ makonekana atĩ matiraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo no na thirikari ĩgĩthiaga na mbere kuga atĩrĩrĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩcenjia maũndũ no wega ngorwo ngĩkũririkania kaũndũ ningĩ angĩkorwo nĩ ũraririkana hĩndĩ ya COVID-19 mwaka wa 2020 thirikari nĩ yahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno makĩria angĩkorwo nĩ kaunti ya Mombatha hena mbeca nyingĩ mũno makĩria ciahũthĩkire harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo manage ndwari ĩno
kana virus ino ya COVID-19 na ririkana hindi yo mundu gwitwo Hassan Joho niwe wari governor. Mbeca iria ciahuthikire 2021 na gugikinya ona nituke mbeca iria ciahuthikire gugikinya ni March 31st 2025 ginyanagia na riu mbeca iria ciari allocated kuri county ya Mombasa ciari 200 million. No hatiri undu wonekanire gwikika. Thirikari thutha wa thirikari kuonekana ati maroka na maundu mbeca igakorwo igithukirwo sector itiganite, kana hihi ni undu wa king'uki ni gioka, undu ni woka, disaster, maundu mau mothe nitubatie gukorwo tukigarura uria maundu marekwo. No muthia maundu maya kana motungata maya ri matirakinyira mu Kenya na njira iria yagirire, koguo ritugakirigwo atiriri ta Kenya kana mu Kenya akiyuria atiriri mbeca ici ri ithiaga ku, tondu ririkane mbeca ici ni mbeca cia taxpayers money. We mu Kenya niwe uratinio mbeca ici, we muhuri biashara hena njira iria uratinio mbeca ici, indo iria uragura hena magoti maria maragathikwo, we muriti wa wira we uraruta hena mbeca iria uratinio. Koguo menye ici ni mbeca ciaku wewe murihi wa magoti guku bururi wa Kenya. No mbeca ici ri itiraruta wira na njira iria yagirire, na gukonekana gicoko ria ngathiti ino yugite ati uyu ni undu nginya a Kenya riu mamenyerete. Ona mationaga tari undu munene ati thirikari yaheana ciiraniro, mationaga tari undu munene ati thirikari ndigukorwo ikihingia, tondu ni undu mamenyerire. Tukariganirwo ati thirikari ino ri wamithurire korwo igigutungata we wita Wanjiko, na kungikinya ati ni kumeinukia ri no ukorwo ukimeinukia na kura yaku. Koguo ni maundu maingi muno makiria marathie na mbere gutuma Wanjiko kana mu Kenya akorwo na kigiriko na mateta muno makiria. No njire hihi kuringana nawe ni sector iriko uraigwa thirikari ino itororoketie muno makiria kana ikuhatiririkitie uhatiririkite kumana na motungata mayo uria koretwo igitereba maundu wita muciari. Hii ni sector ya githomo, uhoro wigie fithi, uhoro wigie mutaratara uyu wa CBE gukorwo ugiterebwo na njira iria itagirire, no ukorwo kiaraniria hamwe nani. Hii ni motungata ma ugima wa mwiri kugerera motungata mubango wa SHA, ni gukoretwo ukiamukira motungata na njira iria yagirire kuhitukira mutambo uyu. Ni maundu maingi muno makiria thirikari ino ikoretwo ikigathika matararuta wira. Ni wega tukorwo tugithie thiini wa karatathi gatano turore ni mariku matamburukitio. Irauga atiriri, why ODM push to call NDC early, what's at stake? Ririkana kiama kia ODM kiahota gukorwo na mucemanio wa kanjo ya iguru NEC kana NDC, National Delegates Council, nigetha makorwo makiaririria maundu matiganite. No mwe wa maundu maria marerikana megukorwo metha-ini ni uhoro wigie kurehe hamwe kiama kia ODM na UDA kana gukorwo na wiguano gatagati kao mbere ya githurano kinene. Ririkana angikorwo no ririkane thiku cigana na hituku, President William Ruto ni arakorirwo akira kiama kia ODM, igai nyumba yanyu wega, rekei maundu mothe makorwo memega, na ithwe UDA ri nitugukorwo tukiga maundu, nitugukorwo tukiarira maundu maitu na njira iria yagirire. President William Ruto ni akoretwo akionekana gukorwo akihugukira mwena ucio muno makiria. Hihi ena mwihoko ati ni egukorwo akimatha kura kana agiikia kura iria mundu gwitwo the late Mutigaire uria wari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga iria erahagira kuu mwena wa Nyanza, ni egukorwo nigigukorwo igioka mwena wake ari gitumi kinene giake hihi gukorwo akihugukira mwena ucio. Na ndiramenya kana hihi ni undu wa President William Ruto gukorwo akiona atiriri maundu matirathie wega icigo imwe. Gicigo kia Mount Kenya ri gitironekana ta kiri mwena wakwa, gicigo kia Western nakio ri kironekana ta hena andu mokite, andu ta governor wa county ya Trans Nzoia mundu gwitwo George Natembeya ri aronekana aukite na mururumo munene na kuhe ushindani munene, agikorwo ni speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula, agikorwo ni minister munene mundu ugwitwo Musalia Mudavadi. Gukonekana atiriri maundu matigukorwo manyororoketio guo kuri mundu gwitwo Musalia Mudavadi na kuri mundu gwitwo Wetangula
koguo gukaga kumenyekana atiriri kura cia gicigo cia Western ri ni gukorwo igithie mwena omwe no ririkane giki ni gicigo gitavutaga as a block kura cia itithiaga mwene makoragwo magayukanite tungirora mwe ya atongoria aria mwena ucio Musalia Mudavadi na Wetangula mari mwena omwe githurano-ini kihituku gia 2022 mari thiini wa Kenya Kwanza no ririkane mundu gwitwo ta angikorwo ni kurora mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia DAP Kenya mundu gwitwo Wamalwa ndari mwena ucio koguo tutiramenya uria maundu meguikara koguo giki ni gitumi kia hihi President William Ruto gikorwo akiuha kiama kia ODM atongoria a kiama kia ODM nigetha akorwo agitigirira ati niauha aikia akura kuma gicigo giki mbere ya githurano kiu ririkana mundu gwitwo governor wa Homa Bay Gladys Wanga we wakoretwo akihinyiriria atiriri kura nicio turabatara githurano-ini gia 2027 na no wega nguririkanie gicigo kia Nyanza nikiuikaine muno makiria na kunyita mbaru mundu wao na muno makiria nikianyitaga mbaru Raila Odinga no kana gwikia kura ni akoragwo na gathina aingi ao matiyumiragia na njira iria yagirire na hau hihi hagakorwo niho gicigo kia Mount Kenya kia matoragia hanini no kwina atongoria amwe gicigo-ini giki matikoretwo makiona na ruheni na amwe atongoria ta Wanga uririkane minister wa kigina mundu ogwitwo John Mbadi minister wa hinya uria uhuthikaga mundu gwitwo Opiyo Wandayi ni amwe aria makoretwo magithukira uritu munene makiria mundu gwitwo President William Ruto na makauga atiriri o meguikara hau no meguthie na mbere kunyita mbaru President William Ruto na uririkane kwina atongoria amwe hoka ni mundu ogwitwo governor wa Siaya mundu ogwitwo James Orengo ndakoretwo akinyita mbaru igana kwa igana thirikari ya President William Ruto hoka ni mwandiki munene wa kiama kia ODM mundu ogwitwo Edwin Sifuna ndakoretwo akinyita mbaru igana kwa igana President William Ruto na tongoria hihi muno makiria agikorwo no uririkane ica ikuhi hindi kiama kia ODM kiriga gukorwo na mucemanio gikikungwira miaka 20 ya kiama kia ODM kuria mwena wa gicua-ini twakorirwo tukiona uteti muhiu muno makiria uria weyumiririe gatagatika aria makorirwo makiingira thini wa broad based government aya ni a minister ogwoda acio ndakorwo ngigweta John Mbadi agikorwo ni mundu gwitwo Wandayi agikorwo ni mundu ogwitwo minister wa utonga wa mai mundu gwitwo Ali Hassan Joho na gugikorwo na ditimurano egie miario ya kiuteti mundu gwitwo mubunge wa Iyala Winnie Odinga ni akorirwo akirekereria miario imwe hihi itakorirwo ikionekana emiega kuri atongoria mwe thini wa kiama kia ODM agikorwo ni mundu gwitwo mubunge wa Embakasi East Babu Wino miario iria arekereirie ni akorirwo hihi iteguthie wega kuringana na atongoria amwe na mundu gwitwo mutongoria wa kiama giki Oburu Oginga akigeria kuhoreria maundu akiuga ni megukorwo makimenya uria maundu meguthie na mbere kwerekera koguo kwa ihinda riri kiama kia ODM ri gitiramenyekana uria maundu megukorwo mahana kana ni gukorwo gigitahwo ni kiama kia UDA no tukorwo na scenario iria tukuona ati President William Ruto ahota kuhuthira kiama kia UDA ODM kana ikorwo ikimerio ni kiama kia UDA makorwo makijoin uguo ni kuga ati hihi tutiramenya kana President William Ruto agakorwo akihitahitanira giturwa kia president na kiama kia ODM kana UDA kana magoka hamwe makorwo magiform coalition me hamwe kana uria gugathie na mbere witu no gweterera tuone uria maundu magakorwo magithie na mbere na uririkane kwina amwe makoretwo makirite matekuonekana mena uge muno makiria ta governor wa county ya Kisii mundu ogwitwo Simba Arati ona gutuika hindi yo magikungwira miaka 20 ya kiama kia ODM ni umukanirie akaugirie tukoretwo ha mutiguka umututisha uhoro wigie mwerekera wa kiama kia ODM no ithuĩ no gweterera
uria maundu megukorwo magithie na mbere. Ni gukoretwo na mishemanio itiganite, we akiuga ni akoretwo agicemania na atongoria matiganite agikorwo ni icigo-ini cia Mombatha, Nakuru, Elgeyo Marakwet, Eldoret, Kisumu, Siaya oro hamwe na miena ya Kitengela. Ni makoretwo magicemania kana magitabania mishemanio miena iyo. Na tukirona kaunti ya Gusii, hena undu hihi watumire President William Ruto one haha ri nita Dr. Fred Matiang'i uria niwe munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee ena mirukiru kuria mwena wa Gusii, na ni undu wake uririkane githurano kinini wadi ithatu mwena wa Gusii ciayukirio ni kiama kiria kigiritanagia nake thiini wa mwena ucio kana thiini wa Gusii land kuria mwena wa Nyamira na thiini wa Gusii, na hihi gukionekana atiriri ta mundu uyu ena miri. Koguo ri kuronekana ta President William Ruto ri ni agukorwo agietha arata eru aria gukorwo akirutithania wira nao, na maya no mothe no kwarira kandi ciake mbere ya githurano kinene kia 2027. Amenya atiriri ni guthima uyu ena uge gukira uyu we nduri na hinya, koguo ri gwikia kando joy uyu tondu kuronekana we wahota gukorwo kindehera kura nyingi gukira aria hihi ngoretwo ndihokete muno makiria. Koguo ucio ni umwe wa maundu maria tugukorwo tukimurika muno makiria, na ningiona uguo gukoretwo ndagweta hau gabere uhoro wigie miri ya kiama kia UDM mwena wa Gusii. Ni wega gukorwo tukimenya ati uritu uria mundu gwitwo Raila Odinga ari naguo icigo-ini nyingi ni uronekana ta urakundera. Gikorwo ni uhoro wigie mwena wa Mombatha, ona gutwika minister wa utonga wa mai ni mundu gwitwo Ali Hassan Joho ari oho, governor wa mwena ucio Abdul Swamad Nasir arioho kana ni umwe wari magigwetwo ta atongoria meigweta mwena ucio wa gicua-ini. Kuronekana ati Raila Odinga uge wake wari no ritu muno makiria icigo-ini icio ta gicigo kia gicua-ini, agikorwo ni mwena wa Gusii, Nyanza ona Western ni ari na uge munene muno makiria. Koguo ODM ni gufatara hihi ku re-strategize na muno makiria tukiga ithabu-ini riri mundu gwitwo President William Ruto ugwa koretwo akirutithania wira na kiama kia ODM kana amwe aria mari thiini wa kiama kia ODM aria maingirire thiini wa broad based government megukorwo magifatara kwarira weru kandi ciao mbere ya githurano kinene. Ni ndeto itamburukitio muno makiria thiini wa gatheti ya People Daily. Aya gatheti ino karatathi ga gatandatu ri irauga atiriri, why Ruto's 5 trillion infrastructure plan is a pipeline dream. Irauga atiriri, kioneki kia President William Ruto gia gukorwo ikihuthira ciringi trilioni 5 kugerera kigina giki gia gukinyaniria tafarira imwe nikio National Infrastructure Fund ni undu utangikinyanira. Ni horo tamburukitio muno makiria. President William Ruto ni akoretwo akiuga atiriri ekuhuthira kigina giki gutigirira tafarira cia waki wa barabara ya imwe yacio ni gukoretwo ndagweta ni ria ya Ironi guthie Mau Summit ni akorwo igikinyanira, na mwe ya aria makoretwo makinyita baru maundu maya ni uhoro wigie ngwataniro ya kotu igakorwo ikiuga ati undu uyu wahota gukorwo ugikinyanira. Uririkane amwe athiriti ya president kwa ihinda riri no tumetia athiriti ni minister wa kigina mundu gwitwo John Mbadi ni akoretwo akiuga undu uyu ni gukorwo ugikinyanira. No kuronekana ati uyu ni undu gukorwo uri murigo muno makiria kuri Mukenya na ona investors aria hihi magikorwo magitanya gwitirira mbeca ciao hari mubango uyu, tondu mbeca ici ciahota gukorwo itekuigana gukinyaniria maundu maya. Tondu uririkane tafarira nyingi iria thirikari cia hau gabere iria ihotete gukinyaniria ni kugerera ngombo. Muthenya waira mundu gwitwo minister wa kigina John Mbadi ni arakorirwo akiuga atiriri, kwa ihinda riri thirikari riri hatikaini, ndiri handu ingirwo ati iri hatikaini, ndirabatara nginya ngombo kuma kuri IMF Njuge Muhera IMF, no ni gubatara bongo kuma kuri World Bank.
no ona kuri uguo ri gukonekana atiriri private sector ri mbeca ici uguo marauga atiriri igukorwo ikiungania mbeca kuma kuri private sector kana honge kiumbe guitirira mbeca ici thiini wa kigina giki nigetha ihinge 5 trillion gukinyaniria tabarira ici imwe ciacio ni gukoretwo ndagweta hau gabere waki wa barabara nene uhoro wigie tabarira cikonainie na mai irrigation kana urimi wa mai uhoro wigie tabarira ciothe ikonainie na hinya uria uhuthikaga no kuronekana atiriri mbeca ici ciahota gukorwo itekuigana na njira iria yagirire na muno mamwe ma maria matamburukitio ona thengia wa President William Ruto guthie na mbere kuga atiriri no tugukinyaniria maundu maya mothe na bururi wa Kenya ni gukorwo gikinya gikiro-ini gia Singapore no wega ngoro ngikuririkania ngikorwo ni uramenya population ya Singapore ni nini muno makiria kirigithanio na bururi wa Kenya ono ngirora uria bururi wa Singapore weigana ti bururi munene ni ta kuma hihi Nairobi guthie kundu ta Thika ti bururi munene oro hanini koguo umenye na mubango wao wa gukinyaniria maundu maya ari ni mubango ungicora mapu-ini kana ucore karatathi-ini wone atiriri ni tugukinyaniria waki wa barabara kwa ihinda rigana ona ni tugukorwo tugiaka iganda ici kwa ihinda rigana ona tondu ti bururi munene koguo gukorwo tukiuga atiriri ho wigia ukinyaniria wa kana gukinyia bururi wa Kenya nginya gikiro-ini gia Singapore ucio ni undu ungihotekeka fiu kana no kwaria President William Ruto araria hindi iria tukuga uguo ri kana ekuga uguo ri uyu ni undu ungikinyanira hihi ri critics akere kana aregani akere hena maundu marauga wigie tabarira ici ithui no gweterera tuone maria megukorwo makinyaneire ndauga uhoro wigie mbadi tondu ndirathikiriria miaria yake muthenya wa ira arauga atiriri hoka ni time frame iria thirikari igubatara gukinya bururi wa Kenya nginya bururi wa Singapore arauga ni uhoro wigie wiheani wirutiri wa Kenya uria me commitment wiheani ucio no gakirigwa atiriri wiheani ni wiheani wa Kenya kana ni wiheani wa thirikari tondu ni muga mwina mubango Mukenya ni araruta magoti make ni mwakorwo mugi contract private sector kana honge icio kiumbe makorwo magikinyaniria tabarira itiganite koguo ri Mukenya araigirira haho kana uhoro wigie ukinyaniria wa tabarira ici nene kuhitukira National Infrastructure Fund kana kigina giki kiria kiratanyo gukorwo gikinyaniria tabarira ici thirikari irauga no wega tukorwo tugithie na mbere tukirora uhoro wigie ni mundu ugwitwo munene wa budget mundu ugwitwo Nyakango Margaret Nyakango ni arakorirwo agikirira nganja uhoti wa thirikari gukorwo ikiriha ngombo iria inayo kana iria inacio kwa ihinda riri na uririkanete thirikari ni akorirwo igithukirwo 1.9 trillion gutigirira ni akorwo ikiriha mathire no uririkane mbeca ici nyingi nginyanagia na riu itire irarihwo koguo mbeca ici no guthie na mbere irathie na mbere kuyohanirira uhoro wigie kuriha ngombo ni uhoro wa kiha muno makiria na ni uhoro ubatie gukorwo kana Mukenya o wothe haria ari abatie gukorwo akiuria ciuria nyingi muno makiria tukimurika karatathi ka mugwanjari hono horo wigie karauga atiriri is united opposition resetting or tearing its coalition apart ni horo wigie haria mwena wa mung'ethaniro urugameire kwa ihinda riri no wega nguririkanie thutha wa githurano kinini kiria kiahanekire mweri muhituku mwenda wa mung'ethaniro ni wonekanire ta wakirire hanini na ni thutha wa hihi ogukorwo matekuyukia iturwa itiganite tukiambiriria na giturwa kia kuria mbere north kiama kia DP kiria mwena wa mung'ethaniro giathukagira urito gitiakorirwo gikihotana haya agikorwo ni kuria magarini mwena kiama kia Wiper kana DCP Njoge Muhera gitiakorirwo gikiyukia uhotani agikorwo ni kuria mwena wa Malava kiama kia DAPK gitiakorirwo gikiyukia uhotani na njira iria yagirire riu gukirigwa kirigeka atiriri ni atia kurathie na mbere ni atia megubatara nigetha makorwo makiarira
kandi yao kana ndama yao weru mbere ya githurano kinene gia 2027 no na maundu maya mothe magithiaga na mbere ri mundu ugwitwo Dr. Fred Matiang'i ni arakorirwo agicerera mundu ugwitwo George Natembeya maragia na giikaro na ndiramenya ni undu urakuirwo na mawoni ngurani tondu uririkane mutongoria wa kiama kia DAP Kenya ni mundu ugwitwo Eugene Wamalwa. George Natembeya ni munini wa Eugene Wamalwa. No mundu ugwitwo Fred Matiang'i arathire straight kuri mundu ugwitwo Natembeya. Na uririkane na mundu ugwitwo Fred Matiang'i thiini wa ithurano nini wodi ithatu iria cigiritanagia nake kana kiama kiria kigiritanagia nake ti kiama kia Jubilee no kiama kinini thiini wa gicigo kiu ne giakorirwo kana ne makorirwo makiyukia uhotani. Hihi ndiramenya kana icera riri ni ndumiriri mundu ugwitwo Fred Matiang'i arenda gutuma kuri athiriti yake thiini wa United Opposition tondu akoretwo akionekana ta araigwo kado kuonekana ta ena urito onake ena uge no ahote onake gukorwo akimathira kura ciake kana ni alliance njeru hihi arenda guform na mundu ugwitwo Natembeya mbere ya githurano kinene nigetha onake athie mbere ya Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper athie he mundu ugwitwo mutongoria wa kiama kia DCP mundu ugwitwo Gachagua Rigathi Gachagua ni gukorwo na uge hoka ni matua maria megukorwo magituo. Uririkane aya eri ni andu mahanaine hoka ni utongoria wao. Matiang'i ni mundu wonekanaga no nonsense hindi iria atungataga ta minister wa ugitiri wa thiini rungu rwa President Uhuru Kenyatta. No ririkane hindi yo nake George Natembeya ri atungataga ta Rift Valley Regional Commissioner. Kogwo mena similarities nyingi muno makiria tugukorwo tukiona uria megukorwo makiarira kandi ciao mbere ya githurano kinene. No wega tukorwo tukihutiriria hanini mage manini maria matamburukitio thiini wa gatheti ya Daily Nation tugioka gutiriha ni uhoro wigie mbeca iria ciakorirwo citiriirwo hihi thiini wa industrial parks iria ciari ciakwo na iria ciarongoragiria gukorwo ikihe mawira kuri mbeu njithi no nginyanagia na riu ciringi ici hari mbeca ici kuronekana hatiri undu cikite ona hanini na kuronekana uria wari minister wa trade hindi yo mundu ugwitwo Moses Kuria ni akirite uge wake ndeto-ini ino akauga atiriri kwa ihinda riria ngikorwo iganda ici parks ici ni ciakorirwo igiakwo Kenya aingi mbeu njithi aingi makirima a Kenya aingi ni mangiri na mawira na kwa ihinda riri tutingirauga uhoro wigie Singapore na ngano ici ciothe tondu ni tungikoretwo tukiona atiriri no tukinye hau kuringana na maria tuhotete gukorwo tugikira Kenya ni maundu maigano na matamburukitio thiini wa gatheti ino ya Nation no korwo kiona cio uhoro cio utamburukitio na njira dikiru muno makiria thiini wa gatheti ya Kana. Tukirona na njira nguhi muno makiria gatheti ya Standard undu ungi utamburukitio ni uhoro wigie mahuthiro ma State House. Uririkane President William Ruto akiingira ri augitie gutigirira ati ni manyihanyihia mahuthiro ma thirikari no umenye nginyanagia na riu na muno makiria kurumirira mirurungano ya Gen Z. President William Ruto ona thengia wa marakara mau no athiete na mbere kuhuthira mbeca nyingi muno makiria angikorwo ni horo wigie waki wa mawabici matiganite renovations wabici ciretwo angikorwo ni horo wigie wabici ya First Lady na maundu mau mothe ni akorirwo akiranira atiriri gutigukorwo gugikinyanirio maundu maya mothe extravagance ici tukoretwo tukiona ri no maundu tiguo mahana kuronekana maundu maya no marathie na mbere thiini wa State House na gukonekana atiriri State House yahuthirire kana nginyanagia na riu kwa ihinda ria miaka 3
ihuthirite 4.5 billion shillings gukorwo igika maundu maya mothe thini wa thingiraini wa iregi. Koguo ri kuronekana president egukaugia atiriri nitukunyihanyihia mahuthiro, nitugukorwo tugitigirira ati nitwaigua makaya manyu, nitukugwithia mahuthiro thirikari-ini, State House, maundu mau mothe, na akira nginya ni ndudu ya minister wa wabici cianyu huthiai kana nyihanyihiai mahuthiro manyu niguo gutigirira ati nitwakorwo tukihonokia mbeca na gutigirira mbeca ici ni ciathie kuria ciagirire na gutigirira Mukenya ni akorwo akigunika. Riboti iyo ni tamburukitio muno makiria na njira ndikadikiru thini wa ngatheti ya Standard, no korwo kiona mbeca iria cihuthikite nginyanagia na riu thini wa wabici ya president, thini wa State House yothe, oro hamwe na thini wa wabici ya munini wa president, deputy president. Hoka ni uhoro wigie mishara, hoka ni uhoro wigie thabari cia nanja, domestic travel cia guku bururi-ini njuge muhera, hoka ni uhoro wigie foreign travel, thabari cia nanja, hoka ni uhoro wigie maundu maya mothe ni gukorwo kimarora na wiuria kiuria kana thirikari ya Kenya Kwanza ri we ni rakurongoreria wita Mukenya, ni ra bacirira, ni rarumbuania na mabataro maku. Thengio muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe, no ukorwo ukimurika kana ukirora riboti ici na njira ndikadikiru thini wa People Daily, thini wa Standard, oro hamwe thini wa Daily Nation, nigetha maundu makorwo makiagirira. Thie na mbere kwaraniria hamwe na ithwe mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @Kameme TV Kenya, rikana to imwe kwa imwe thini wa Facebook, oro hamwe thini wa YouTube, no ukorwo gitwarana hamwe na ithwe nigetha maundu makorwo magithie na mbere na njira iria yagirire muno makiria. Asanteni sana inyothe murathie na mbere gutwarana hamwe na ithwe, tugukorwo tugikiria oro hanini, no twacokereria ri tugukorwo na ateti na muno makiria amwena wa mung'ethaniro, tukorwo tukirora uria uteti urataria mibango ya mwena wa mung'ethaniro ri ni iriku, ni maundu mariku megukorwo makirongoreria na urugari wa kiuteti uria uratarie mwaka wa 2025. Thina mbere gwikarania hamwe na ithwe guku gwa Kameme TV thini wa Arahuka Rikiratha. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Woza moka laiweka mwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Na niye wanti for James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Tumada kede shahwa ile kinya zai kumine mwa shahwa ile. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tuka kurehere #Afro Monday edition. Nabwa wakere, tukaigira dhini wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wagatatu ni Wagwan Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Ken. Nagwo wagatano toka malo. Tukaine kiria wiki inside. Veine wa Cocktail Friday.
We got the juice. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Mtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ.